Murata wakwa mwendwa ndoka gwaku thikũ nyingĩ wanyamũkĩra na wega thikũ ciothe rĩrĩa itarĩ ũheaga kĩrĩa ndenda ndũrege kĩrĩa ndauga gwaku sawa woyagĩra Ngai. Cia white ciothe ngiuga atĩ reke ndĩcianĩke mwena ũyũ wa balcony tondũ hau nĩho bara ĩrĩ na nĩho riũa rĩrahũra wega, nyanĩke hau ũguo. Ngĩthiĩ kwanĩka rĩ ngĩona ndarĩ na mĩkanda ĩtatũ, ũmwe wa manila na ĩrĩ ya waya. Ngĩona mĩkanda ĩno ĩtatũ ĩtigarĩte ĩrĩ, ũyũ wa manila na ũmwe wa waya. Ngĩrigwo nũũ ũngĩkorwo haicĩte haha gũka kũiya waya. Arabu ũyũ mũkanda ũyũ ũtigarĩte rĩ ndũrĩ straight nĩ ũrenda gũkũnjũrwo, ũhana tu ta wĩ weak. Ngĩona ndanĩka nguo haha mũkanda ũyũ ũhana ũũ rĩ no ũgwe. Rĩu ngĩona atĩrĩrĩ reke ndĩũgathe. Tuge nguga atĩa ũhinyĩkĩrĩire ũguo tondũ hena thitima ĩrahĩtũka thĩiniĩ. Ũnyitanĩte na thitima. Niĩ rĩu ndiakĩmenyaga ngĩthiĩ ngĩnyita na guoko gũkũ. Ndanyita ũguo ũrĩa mũndũ athiaga kũgatha ũguo. Ndaiguire ta meri yakinya. Nĩwagĩrwo? By the ndaiguire nda vibrate. Ona ndingĩhota ku explain ũrĩa ndaiguire thitima cikĩũra area. Andũ arĩa marĩ kũrĩa thĩ tondũ rĩu nĩ hena bara harĩa thĩ. Hena ũmwe waikarĩte hau nja akĩona manjitaga mũrasta. Akĩona mũrasta nĩ arahĩa. Akĩhaica agĩũka akĩingĩra na nyũmba tondũ mama must ũingĩre nyũmba nĩguo ume balcony. Akĩingĩra nyũmba yakwa akiumĩra balcony akĩngũtha na rũbaũ. We nĩwe rĩu watũmire ndigathiĩ. Onire mwaki? Onire gwakanĩte ũũ na nĩ ĩrahũra ũguo. Na nĩ ĩraruta na arabu transformer yarĩ handũ harĩa ũguo nĩ ĩranegena. Nĩ tondũ rĩu mũndũ nĩ atempa. We agĩũka akĩngũtha na haha ũguo thutha ngĩrekia waya. Etagĩrwo ndagĩtarĩ wa gũkwarĩria psychologist. Ndagĩtarĩ ũcio anjũrire kĩũria kĩmwe ndirĩ ndariganĩrwo. Akĩnjũria rĩu okorwo ndũgacoka ũrĩa wahanaga rĩ no ũhote gũikara mũtũrĩre waku wega. Ũguo nĩguo anjĩrire. Ngĩigua kĩũria kĩu nĩkĩanditũhĩra mũno tondũ rĩu anjĩra rĩu ndigacoka ũrĩa ndahanaga rĩu ngũhana atĩa. Ũndũ wa mbere nĩndambĩtie kũina ũguo, nĩndambĩtie kũruta video. Arĩa maranyonaga rĩ ngamera nĩkĩ ndekire. Na burial ya mũrata ũyũ wakwa nĩetete cousin yake warĩ Naikuru. Na tondũ nĩ ndacoka rĩ ngĩona tondũ nĩ acapũtĩte mũno rĩ ngendia ona ndikae gũthiĩ mathiko ma cousin ũyũ wake. Ndaikara Wednesday, Thursday, Friday rĩ tũgĩkombora ngari niĩ na arata akwa angĩ erĩ. Tũgĩkombora ngari kademio kega. No tondũ niĩ ndiakĩrĩ license ingĩ na mũrata ũngĩ wakwa no ndakombora ngari na rĩtwa rĩakwa na ID yakwa. Tũgĩthiĩ burial wega. Tũgĩcoka rĩ ke tũgũthane na ngari. Tena accident ingĩ. Na ndũrĩ ũrahona. Ona ndikarĩte ona wiki. Kuma ndauma mũciĩ ndinĩte ona wiki Nairobi. Twahũrana na ngari ĩyo wega mũno nginya mũirĩtu ũmwe wakua hau ngari-inĩ. Akuĩtwo thutha wa ndereba. Hakiri mwere baby ni darakara ukahoreria. Ndiye mama ni salama, ndani yake nasimama, kama sitarudi nyuma, wake Yesu nasimama. Ndiye mama ni salama, ndani yake nasimama, kama sitarudi nyuma. Nina praise every day, Bwana Yesu ndiye mwamba, na siogopi kusema kwake mimi niko sawa. Anaiketi tu sana, nikiwa ndani yake niko.
Wĩ mwega mwĩroreri wa Kate Infinity na Wandua wa Mwangi ndĩmũnyite ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. Tũcerete kũndũ gũĩkaine ta Kasarani na tũkĩte gwetha mũini ũrĩa nĩ upcoming nĩguo tũkorwo tũkĩaranĩria nake na tũkorwo tũkĩmũmenya makĩria. Na tondũ twĩna Wandua wa Mwangi nĩngwenda akorwo akĩmũgeithia oroho agĩkorwo akĩgeithia mũgeni witũ ũgeni. Karibu sana. Yes, ngatho cia mwanya mũno mweroreri aitũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ Ngai witũ Wandua wa Mwangi. Toguo mwakĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũgeni wa mwanya mũno, njamba njĩthĩ, njamba ĩrĩa yũkĩrĩria ũthuri. Na twakiuga he bata wa tũguhĩrĩrie mbegũ ĩno nĩgetha rũciũ rũngĩ ĩkorwo ĩna matunda. Nĩkĩo tũkĩrĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũgĩthikĩrĩria rũgano rwake na tũtagĩte mũno rĩ. Ndĩmũnyite ũgeni atĩrĩa marĩtwa make na thabarĩ yake ya music harĩa akĩambĩrĩirie na harĩa ĩkinyĩte gwa kahinda gaka. Karibu sana. Santi, thank you mũno. Njĩtagwo Wallace Mwangi, kana arĩa manjũĩ ũini njĩtagwo Wallace Malik. Ndĩ mũini wa nyĩmbo cia secular, nyinaga love song secular na ngatungata na cover. Ngainĩra nyĩmbo mũsanii wa aina Gĩthwaĩri, ngacokera na Gĩkũyũ. Mũndũ gwĩtwo Mwangi umĩte kũ? Mwangi aumĩte kũrĩa mwena wa Eldoret. Eldoret handũ hetagwo Shauri. Ngarererwo nĩ my single mom egwĩtwo Grace Wanjikũ. Ngarererwo hamwe na Irene, my first born sister, alafu niĩ second born, alafu my last born brother etagwo Litton Kamau. Cukuru gũthoma thukuru ĩrĩkũ? Cukuru thomeire Western, ĩmwe primary ndathomeire ĩtagwo Edmos Junior Academy. Ngathomera secondary ĩtagwo Kivayu High School kũrĩa mwena wa Kakamega County, harĩa handũ hetagwo Matete. Ngĩmenya kĩmbaruhia kidogo. No twarĩrie kidogo. Yeni, ũrie. No tigakone gũthĩ. Ũrie na nĩ ngeithi. Ũrie, nĩ ngeithi, nĩ kũgeithĩka. Nake ũrĩa ũgũkũgeithĩte akagũgeithia. Auga ũrie nĩ wĩ mwega, alafu malai ndĩ mwega. Mũrori onawe kwĩciria no tũrathiĩ na mbere na gũgĩthoma. Maica ma thukuru magũtwarithia atĩa? Maica ma thukuru primary ndĩarĩ complicated mũno tondũ ndathomire primary ĩrĩa my mom abundithagia. Kuoguo abundithagia natharĩ Edmos Junior na niĩ ndathomagĩra kũu, kuoguo it was not that hard. Koguo mamu wanyu nĩagũbundithirie, nĩagũthomithia? Aca, ndokire hĩtũkĩte natharĩ nĩangĩahũrire mũno. Nahũranaga na gacoto. Warũgirio natharĩ nĩkĩ? Ndarũgirio natharĩ nĩguo ndagagũthomithie. No that time ndaikaraga gwa cũcũ Naikuru, nĩkĩo rĩu ndabundithirie. No rĩu ngĩthiĩ ndĩ class 3 cukuru ĩyo arĩ. No twakoranaga maitĩ-inĩ ngakunywo coka kĩrathi. Nĩkĩ ũreka nja? Niĩ mwena kũrĩa mamu wanyu arabundithia rĩu. Kwahanaga atĩa? Gathabarĩ kau kahanaga atĩa? Gatiarĩ kega tondũ rĩu ndũngĩakĩhĩtirie tondũ rĩu kũhũrwo maita merĩ. Kũhũrwo nĩ mwarimũ na ũhũrwo nĩ mũciari. Rĩu no ũikare wĩ straight wega nĩguo ndũkahũrwo haro nene. No ndakĩhĩtagia, no nĩndakunyangagwo we. No arimũ nĩmarakĩmenya mamu wanyu? Rĩu tena arimũ rĩ matirakũhũra mũno tondũ nĩmaramenya tũtingĩmũhũra mũno tondũ twĩna mamu wao kũrĩa obici. No rĩu hena mwarimũ twendaga kũmenya rĩu anjĩra wewe lazima ũlainike. Na head teacher witũ nĩanjikarĩire mũno ndĩ class 6 tondũ ndambĩtie kũrema. Rĩu class 6 hau nĩyo adolescence ĩrambia. Ndabĩtie maheni mũno. Rĩu nĩahũrire mũno. Anjĩrire hata kama mama yako ako hapa tutakutanika. Class 6 wambire ũgakorwo wĩ boda. Rĩu ndĩronana na mũciari maita maingĩ. Rĩu wĩ kũu cukuru na nĩũmenyerete kuonana na mũciari o mũthenya na mũgakorana tena hwainĩ. Rĩu thaa ici ndũramuona hwainĩ. Alafu ndarĩ chiki kidogo. Chiki nĩndathakaga mũno. Twauma kĩrathi nĩgũthiĩ gũthaka tũkahĩtania na andũ na kũu nja. Ngakorana na head teacher. Alafu niĩ ndendete gũkoma mũno, ndaigaga ibuku ũũ ngaikara ũũ. Ndĩgetua rĩu nĩthomete gũthoma. Hena hĩndĩ ĩngĩ rĩu okire akĩingĩra mũrango-inĩ, njikarĩte ũguo wega, agĩũka nginya harĩa ndĩ akĩhinga ibuku akĩrĩoya, akĩnjĩra wewe lazima ũlainike. Rĩu nĩ
agĩcoka nginya harĩa mũrango-inĩ arabu akĩnjĩta kĩrĩa ndaugire ati amen, agĩenderea gũthoma ndaugire nĩtũire nĩ kũhoya ngũhoya Nĩgwendaga gũthoma. ndaugire tu amen ibuku hatirĩ Tũkũhoya. ndona rĩu nĩndahenanĩra mahoya kwanza na mwarimũ nĩ mũhonoku arakarire mũno no nĩ arĩ mwega mũno etagwo Moses Mirara andeithirie mũno mũno anginyĩte nĩ ũndũ wake. Ona warĩkia primary, secondary nakuo? Secondary ndathire ngĩthomera ĩtagwo Kivaio High School. Kũu ndiarĩ na maica mega ũguo tondũ rĩu kũu gũtirĩ na mũciari. Kũu rĩu nĩwe na mabuku na andũ ũtoĩ Mbaruhia Nandĩ all tribes. Rĩu nĩ kũgeria gũthoma na mũrĩ aingĩ kĩrĩa gitũ twarĩ andũ 47 na twĩna stream 5 kuo mwĩ andũ hakuhĩ kĩrathi form 1 yothe mwĩ andũ ta 20 ũguo. Ĩni rĩu kuoguo wang'ang'ana mũno ũroka namba 40. Ũng'ang'anĩte kĩo Thomete ona ndikomete oka namba 42. Hena andũ rĩu matara rĩu arĩa me genius. Wakora rĩu hena mũndũ genius ona ndathomaga okĩraga rũcinĩ agoka na tethambĩte agoka namba 3. Na we rĩu wang'ang'ana na maica tondũ nĩũrakĩmenya harĩa umĩte bado ndũrakĩhota kũmũkinyĩra. Maica ma Western namo mahanaga atĩa? Maica ma Western nĩ mega kũu andũ nĩ very generous. Kwa Mbaruhia by the way ndũngĩthiĩ umwo irio no makume anything else no irio ndũngĩumwo. Irio kũu ũhũnaga nginya rĩu makwĩraga utakula kitu ingine ũkarega. No rĩu hena maũndũ no tribalism bado iko. Rĩu ndũngĩhota gũikara wĩ comfortable ũguo. Eldoret no akĩmenya 207 twahũrirwo mbara ũguo tũtiarĩ comfortable as much. No Ngai nĩatũteithirie nginya hau tũkinyĩte. But life was not easy. Nginya hau tũkinyĩte nĩ Mwathani. Kũrĩa wathiaga makwarĩria tĩru akĩo mwana tũranyita makamenya. Makamenya ona nĩmakũrora makamenya ũyũ ti wa gũkũ ũkaigua nĩmerana hau ũguo na kĩmbaruhia merana ũici wau makambia gũcengenya. No rĩu niĩ nĩndanyitanaga nao mũno ndiakoraga ngĩcengenywo mũno tondũ nĩndaremaga. Rĩu mamenyaga ũyũ nĩ mũremi ta ithuĩ rĩu tũtingĩmwĩra maũndũ moru. Nĩ kaũndũ karĩkũ wanacemania nako rĩrĩa warĩ kũu Western ũtarĩ wariganĩrwo? Tũingĩ Especially ugo ũhoro wa tribalism. Ingĩhota hatirĩ kĩndũ no maybe nja wa cukuru thĩinĩ wa cukuru tondũ thĩinĩ wa cukuru arimũ marĩ ega. Nja wa cukuru ũgĩthiĩ gũcoka mũciĩ nĩũrakora ona ndũrakuo nĩ boda na mbei ĩrĩa yagĩrĩire. Marona ũyũ ti wa gũkũ magakũrũgĩrĩra ũkerwo nĩ 70 na thaa icio mũrarĩha 30. Hau boda twarĩhaga 30 ũgakora boda arakũrora agakwĩra igana na makaria na andũ hau ũguo ũkaigua nĩauga na thaa icio ona ndũrĩ ona 30 nginya icio ũrenda kuma game. Rĩngĩ ũgakora rĩu nĩumire mũno. Nĩmakwaria na kĩruga kĩao merane othe makũrĩirie the same. Nĩmekwaria mũno nginya wĩigue nĩwaimwo kĩndũ nĩ tondũ nĩmaria. Nĩwarĩkia form 4 kumania na hau ũcoka ũthiĩte? Ndarĩkia form 4 ndacokire Eldoret ngĩandĩkwo handũ ndarĩ cashier. Ndarĩhagwo 4500 o mweri. Hau ndũtarĩte fare ndũtarĩte iraji ũraheo 4500 warĩkia mweri ũguo. No life was not easy. No ndakĩng'ang'anaga tondũ nĩwe wĩra wa kwandĩkwo ndũngĩgĩatha mũndũ ũcio ndũngĩmwĩra nyongerera mweri ũyũ. Rĩu no gũbuata tondũ no hiyo ndio job imepatikana so huwezi you can't do anything. Ndarĩkia wĩra ũcio ngĩambia nĩ gũtiga ndatigire tondũ ndonire hau nĩndĩrakuo wana mũno tondũ aca ona ũrĩa twarutaga nake wĩra agĩbutwo tũrutaga tũrĩ erĩ ũmwe wa niĩ ndĩ cashier na hena mũrugi. Rĩu mũrugi araruga wega tũracũhia yarĩ fries andũ a chipotle ngũkũ sausage icio ciothe. No rĩu wĩra hau nĩ wa waru gũthiga waru mũgathiga waru rũcinĩ ta ngũnia ta ĩmwe rũcinĩ mwokĩra ũguo nĩ gũthiga kwanza. Alafu hau nĩ kũhihinya tu mũkĩrugaga
mwathiga ũguo rĩu thaa icio rĩu nĩ aruge niĩ ngĩoyaga mbia aruge niĩ ngĩoyaga mbia na ngĩhataga a make sure nĩ gũtheru guothe. Rĩu ũcio nĩ agĩbutirwo wĩra mũndũ ũcio akĩnjĩra onawe githĩ ndĩragũbundithirie kũruga kũigĩrĩra chips no ũkĩremwo gwĩkĩra maguta-inĩ. Rĩu ũguo nĩguo anjĩraga. Haya ngĩtĩkĩra no rĩu ndetĩkĩrire mũndũ ũcio endaga gũ save mbia icio cia ararĩha mũndũ ũrĩa. Rĩu akĩnjĩra nĩ ngũkũrĩhĩra mbia no ndĩrenda kuona wĩra ũrĩa ũraruta. Niĩ ngĩrigwo atĩrĩrĩ ngũruta na 4500 mawĩra maya mothe tũrarutaga tũrĩ erĩ rĩu ndĩraruta ndĩ ika. Ndarutire wiki 3 ngĩmwĩra ke nyambe thiĩ break kidogo. Alafu ndarĩ na mũrata warĩ na gũkũ Nairobi akĩnjĩra kuja Nairobi. Rĩu rĩmwe andĩha ũguo ndamwĩrire kesho siingi. Akĩnjĩra nini mbaya akĩnjĩra tu ingia tu kesho ngĩmwĩra hapana ndio ũcio ndĩraingĩra. Ũguo nĩguo ndekorire Nairobi. Ndoka Nairobi hena mũndũ twahakutaga nake ndĩ high school. Ndoka ũguo ngĩmũhũrĩra thimũ akĩnjĩra hata nime join ici cia ku act mathukuru. Sasa unaweza kuja tu act. Ndoka Nairobi mũthenya ũcio. Ndoka kũrĩa ndoka Nairobi rĩ ndirĩ ndĩra mũndũ story ĩno. Kũrĩa ndoka Nairobi tũkĩhĩtania ndĩ bara njũkĩte. Rĩu ndakinya Nairobi ũguo ndirĩ na handũ ha gũthiĩ. Kũrĩa ũgũthiaga nĩ mwahĩtania. Kũrĩa ngũthiaga nĩ twahĩtania. Akĩnjĩra ũka rĩu mũthenya ũcio wa gũka tũkĩhĩtania. Rĩu ndakinya Nairobi ndahũrĩire rĩu mũndũ ũngĩ tofauti. Kimwambia nimefika Nairobi na mahali nilikuwa naenda haijawezekana. Akĩnjĩra kuja. Rĩu ngĩthiĩ kũu ngĩaragia na mũndũ ũrĩa twahakutaga nake. Rĩu ananjĩrire wenda ulale kesho ukuje. Rũciũ ndathiĩ kwake akĩnjĩra hata kesho tunaenda Mumias. Ngĩkora Mumias next day. Mũthenya ũcio rĩu ndatindaga rĩu ũguo maica makwa marĩ ũguo. Ngatembelea auntie wakwa aikaraga haha 44. Ngathiĩ kwa auntie ngaikaranga ngathiĩ shughuli cia gwetha mbia ũguo. Alafu ngĩcoka ngĩnoga rĩu nĩ maica mau ma ndũrakoma kũndũ mũrakoma ngari-inĩ mũgathiĩ mũka cukuru ĩ Western. Mũgakoma ngari-inĩ mũgathiĩ mũka Embu. Mũgakoma ngari-inĩ mũgathiĩ Pambani. Maica mau makĩambia ngĩona nĩ maranditũkĩra mũno. Ndĩna pressure mũno. Ngĩcoka mũciĩ ngĩambia rĩu kabiacara ka kwendia earrings. Rĩu nĩguo ndambire ngahook earrings. Ndambire na 2500 ngĩtũmana kamũrigo ka mbere ngĩendia. Ngĩtũmana ga kerĩ. Ũguo biacara ĩgĩthiĩte wega ũguo ĩgakĩndeithia nginya rĩu ngĩambia kuoera mũrigo. Ndagĩra mũrigo wa ta ngiri ta 15 ũguo Nairobi. Earrings tu na ngĩenderia andũ. Hau nĩho rĩu ndambire kwĩnyita moko. Na wĩ kũrĩa ũngĩ nĩ ũgũthiĩ ũcemanie na kanjũ makũa igũrũ. Ndirĩ ndanyitwo by the way ngĩendia. Eldoret marambirie wana wa kanjũ rĩrĩa Ruto aingĩra. Tene na ndĩcitiarĩ na thĩna. We no ũhoka handũ hothe. Ona kanjũ nyingĩ ciarĩ Barugia. Ũguo matiarĩ na bata na mbia. Rĩu thikũ ici nĩ Nandi rĩu thikũ ici hawking Eldoret nĩ gũthũkĩte mũno. Nĩ ũkũnyitwo. No tene kwarĩ tu other tribes. Rĩu ndarĩkia ngĩendia earrings ũguo biacara ũrĩa yanyita. Ngĩtwo cukuru Nairobi. Rĩu tena ngĩcoka rĩu ibuku-inĩ. Ngĩũka rĩu haha Nairobi University. Na hĩndĩ ĩyo gastock karĩa watigĩtie hau karĩ na kambia cigana? Stock ndarĩ na stock nene tondũ ndatigĩte ta stock ya 9,000. Earrings nginya ma chains nginya ciĩtagwo atĩa mĩwani. Ciothe nĩndendagia. Rĩu he ingĩ nginya rĩu thiaga ngakora ngahe mũndũ. Ta rĩu he mamu ndona hena nguo ya brown na harĩa ndatigĩte ya brown ngamũrutĩra kamwe. Wĩgũke gaka. Alafu rĩu mwaka no ũrathiĩ rĩu tũrathiĩ tũgĩkũraga. Hena rĩu marĩa manene ndendagĩria Jaluo na Baruhia rĩ. Cirĩ o kũu tondũ rĩu citikĩendagio nĩ mũndũ na mamu ndangĩgĩkĩra. Nairobi University woka gũthomera kĩ? Ndokire gũthomera economics na performing arts. Performing arts nĩ drama, music na dance. Gũthomera maũndũ mau mothe. Koguo nĩ out of passion woire course ĩno kana? Nĩ out of passion. Ndeteirwo Bachelor of Arts. Rĩu waingĩra kũ ũgacagũra ũkwenda kĩ. Hena performing arts, hena linguistics, hena psychology, hena gũtuĩka aya mathomaga mũndũ meciria. Psychiatrist. Hena maũndũ mau mothe. No rĩu niĩ ngĩenda performing arts tondũ ĩyo nĩyo rĩu ndĩrakĩina. Ngĩmĩenda. Na ngĩka rĩu my mom anjĩra atĩ ndĩrenda ũtuĩke ũrutage wĩra bengi. Rĩu anjĩra ũthomere mathabu rĩu ngĩka economics nĩ ũndũ wa mama. Maisha ma campus ma gũikarĩra atĩa? Maisha marĩ ilikuwa ngumu sana tondũ hau rĩu ndũrakĩona mbia. Rĩu mbia iria ũrona nĩ iria cia gũtũmĩrwo. Thaa ingĩ hena uncle wakwa wĩtagwo Paul Kamau Mbogua.
kanjikiria 2500 ngaikara uguo ngakena wiki ĩyo ĩgĩte na ngacota rĩu ũrageria gũ-save no korwo kũrĩa maisha cukuru hena irio cia ciringi 8 ũkenderio ngima ciringi 8 nyeni ciringi 4 okorwo wĩna 12 bob no ciugĩtwo ũru ciugĩtwo ta iria cigagwo cia no gũtherũkio cigatherũkio mũkarĩo no ti njega rĩu ũrakora ona warĩa ciringi icio 15 rĩ ũrathiĩ gwetha rĩu irio ciaigana na hau nja Unataka kwenda shilingi 15 wewe na iona hizo pia wĩna bote ũkĩrĩte nginya kakuĩ nginya ngũkũ wĩna bote ũrĩte wega biũ we nĩwe rĩu ũrauga hau wĩna bote nĩ ũkũrĩa kĩero kĩendagio ciringi 25 ĩyo nĩyo yarĩ expensive mũno tondũ nĩ ngũkũ 25 gakima ka ciringi 8 icio nĩ 33 mboga nĩ ciringi 4 ũtakinyĩte bote Thirĩte wĩna bĩbta wĩ mbere biũ na nĩwe ũrauga kwa ndo matiekuga shilingi ti mbeca ciringi we campus ciringi 4 wĩna 10 wĩna irio njega biũ no ngĩciria nĩ hoteli ĩyo ya cukuru nĩ yahingũrwo ĩyo hau twarĩaga nĩ yahingirwo rĩu thikũ ici ndigwĩciria nĩ andũ nĩ marĩaga gũthoma mĩaka ĩtaigana ndathomire nginya 2020 ndambire 2017 gĩthomo mĩaka 3 korona ĩgĩũka kwanza ndathomire 2017 tũgĩthiĩ long holiday ya mwaka Nairobi University no thaa icio nĩ strikaga mũno mĩaka ĩyo mũrakora Jaruo nĩ ciarega gũthoma cirauga ũmũthĩ tũrenda kũinũka kũu kwĩna Nairobi University nĩ gũkoragwo na goons andũ maikaraga ũguo na matirathoma marĩhĩtwo moke maikare cukuru maigue nĩ politician maigue ũrĩa ground ĩhana rĩu ũrakora mũndũ aikaraga ũguo akarĩhwo 10,000 gũikara hostel mũndũ ũcio gũikara hatikĩrĩ wĩna kũrĩa nja rĩu nĩ maikaraga ũguo mona matirenda politics fulani makambia gũ strike mũkaigua nĩ macina ndomu nĩ macina nginya ofici mũkerwo thiĩni mũciĩ mĩeri 3 rĩu ndathire 2018 yothe mũciĩ long holiday gĩcoka 2019 ndĩ second year thandia ndaingĩra ũguo 2020 corona nayo ĩkĩingĩra gĩcoka rĩu Eldoret gũikara tondũ ndingĩahotire gũthoma online thaa icio ndĩna thimũ no hote kũingĩra online no ndirĩ na bundles tondũ ndĩ mũciĩ tũtirĩ na wifi mũciĩ ndirĩ na mbia cia gũtinda ngĩ-facilitate atĩ ndaikara hau ũguo mweri nĩ wathira my mom nĩ mwarimũ wa natharĩ ũguo ndarabundithia cukuru nĩ ciahingirwo ũguo matirarĩhwo na ti mwarimũ wa thirikari nĩ wa private ũguo 2020 nĩ twa struggle tũikarĩire ta mĩeri 3 nyũmba mama akĩtwĩra rĩu nĩ gũgũthũka twethe kawĩra tũngĩeka mama akĩtwĩra no twendagie chapo harĩa ũguo nja tũkenderia andũ chapo na arĩ andũ makĩria hau nja rĩu hau nĩho twambirie kwendia chapo hau nja wa gwitũ tũkauma rũcinĩ mama agakanda niĩ ndoyaga mbia ngĩmũteithagia kũhurutĩra mwaki ũguo nake akaruga na sister yakwa akĩrutaga wĩra ũngĩ mawĩra ma nyũmba na ũtheru rĩu tũkĩendirie andũ chapo mendete mũno chapo hau ũguo rĩu hau nĩho 2020 ndarĩ mũndũ wa chapo mwarugaga mĩtu ta igana ũguo twarugaga rũcinĩ hena morning na evening rũcinĩ twarugaga mama akandaga mĩtu ta 6 tukendia nginya ta thaa 4 tugacoka mũciĩ kũhũmũka tukaumĩra thaa 9 arĩa marenda supper tukamarugĩra tena mweri ũcio rĩu tũgĩ sustain wega nginya rĩu corona ĩgĩthira rĩu ũcio nĩguo wĩra twaruta nginya corona yothe hĩndĩ ya covid thaa 1 yakinya ũguo kwarĩ curfew nĩ gũteng'era na njiko nyũmba tondũ nĩ mũkũhũrwo rĩu ũcio nĩguo wĩra twarutire 2020 rĩu ndiahotire gũthoma tondũ nĩndateithagia mamu kũruga ngĩamba ngĩdefer cukuru corona yathira-rĩ ngĩcoka Nairobi kũhacũ kidogo ngĩgeria gũcoka cukuru nĩguo rĩu ndakorirwo nĩ ũhoro ũngĩ ngĩamba rĩu ngĩtiga cukuru ũhoro ũcio ũtarenda gũtwĩra 2021 nĩndagire na accident 2021 yarĩ May tarĩki 27 2021
ndaikaraga harĩa ũguo 44, ndaikaraga third floor, nyũmba yakwa yarĩ third floor. Na nĩ karĩ gacingo ka bed sitter, no kena ka bed sitter ka spacious na kena ka balcony. Rĩu hau ũguo balcony rĩ, balcony yaumĩte na gũkũ ũguo bara. Ndathiĩ ngarũgama thaa ingĩ balcony-inĩ ngĩrorera andũ, no haha ũguo nĩndonaga hena thitima cikuhĩrĩirie mũno. No rĩu nderaga mũndũ, mũgeni oka ngamwĩra ndũgathiĩ na hau ũguo hena thitima cikuhĩrĩirie, no just be careful. No rĩu niĩ ndigwĩciria, ndionaga ta cikuhĩrĩirie waya ciakwa cia nguo mũno. No ndianĩkaga nguo hau tondũ nĩndeciragĩria ũhoro mũno. Nĩndeciragĩria hau no nyanĩke nguo hutie waya ĩrĩa ya thitima. Rĩu mũthenya ũmwe ũyũ 27th it was on a Friday, aca yarĩ Thursday. Ngĩhũra nguo, aca ngĩũkĩra rũcinĩ tene, ndiarĩ na hustle hĩndĩ ĩyo na ndiracoka cukuru bado. Ngĩũkĩra ngĩciria ndarĩ na nguo ĩmwe tu ĩrĩa ndekĩrĩte rĩu ndokĩra ũguo, nguga ũmũthĩ nĩngũhũra nguo just in case ndetwo wĩra handũ rĩ, nyone nguo cia gwĩkĩra. Ngĩhũra kwanza t-shirt cia white ciothe, niĩ nyendete gũkara white. Ngĩhũra t-shirt cia white ciothe ngiuga atĩ reke ndĩcianĩke mwena ũyũ wa balcony tondũ hau nĩho bara ĩrĩ na nĩho riũa rĩrahũra wega. Nyanĩke hau ũguo. Ngĩthiĩ kwanĩka rĩ, ngĩona ndarĩ na mĩkanda ĩtatũ, ũmwe wa manila na ĩrĩ ya waya. Ngĩona mĩkanda ĩno ĩtatũ ĩtigarĩte ĩrĩ, ũyũ wa manila na ũmwe wa waya. Ngĩrigwo nũũ ũngĩkorwo haicĩte haha gũka kũiya waya. Arabu ũyũ mũkanda ũyũ ũtigarĩte rĩ, ndũrĩ straight, nĩũrendaga gũkũnjũrwo, ũhana tu ta wĩ weak. Ngĩona ndanĩka nguo haha mũkanda ũhana ũũ rĩ, no ũgwe. Ngĩona atĩrĩrĩ kebe ndĩũgathe. Tuge nguga atĩa, ũhinyĩkĩrĩire ũguo tondũ hena thitima ĩrahĩtũka thĩiniĩ. Ũnyitanĩte na thitima. Niĩ rĩu ndiakĩmenyaga, ngĩthiĩ ngĩnyita na guoko gũkũ. Ndanyita ũguo, ũrĩa mũndũ athiaga kũgatha ũguo, ndaiguire ta meri yakinya. Nĩwagĩrwo? By the way ndaiguire nda vibrate, ona ndingĩhota ku explain ũrĩa ndaiguire. Ndaiguire. Wallace, ngũcokia thutha hanini. Nĩnjũĩ mĩciĩ mĩingĩ nĩĩkoragwo na balcony. Waya ciaku ciarĩ mwena wa bara kana ũigĩte o haha balcony thĩinĩ? Waumĩra mũrango-inĩ ũguo rĩ, hena balcony. Na balcony githĩ ndĩkoragwo na space kanini ũguo. Arabu hau space-inĩ ĩyo rĩ, nĩngongerera, mwene akongerera tũcuma ũũ rĩu twa kũhinga mĩkanda ĩyo. Rĩu cuma cihana ũũ, balcony ĩkinyĩte haha, cuma ĩkinyĩte hau. Arabu waya thitima yambĩrĩirie hau. Tondũ ona ingĩekire ũũ nĩingĩahutirie waya ya thitima. Yarĩ very naked. Tondũ nĩndĩraga mũndũ ndũgathiĩ balcony-inĩ ĩyo. Na ngĩingĩra nyũmba ĩno rĩ, ndieciragia ũhoro ũcio wa thitima. Na ndakorire itarĩ na mũndũ nyũmba icio balcony ciothe citiarĩ na mũndũ ona ĩmwe. Niĩ nĩ ndarĩ wa mbere kũingĩra plot ĩyo balcony-inĩ. Balcony ciothe citiaikaraga mũndũ. Nginya ngĩrigwo atĩrĩrĩ, kana andũ gũkũ matendete balcony. Niĩ nĩ ndarĩ wa mbere, arabu ngĩona tena mbere wakwa nĩ haha mũndũ nĩathamĩra, arabu igũrũ tena mũndũ nĩathamĩra. Nĩwatwĩra waigua wathukio? Ndaigua ndathukio na ndigũcoka kũigua rĩngĩ. Rĩu ngĩrwo ga story rĩ, niĩ ngĩũkĩra ndekorire thibitarĩ. Ngĩona hena mũndũ wanguaga wa boda o mũthenya. Ngĩona mũndũ ũrĩa wanguaga wa boda aikarĩte haha. Ngĩona mũirĩtu ũngĩ wĩtagwo CB aikarĩte haha ũguo. Ngĩona arata akwa ngĩrigwo nĩkĩĩ arĩa marandora. Rĩu ndĩrarigĩra rĩu ngĩona ũyũ wa nduthi nĩararĩra, ngarigwo nĩkĩĩ kĩrarĩria ũyũ rĩu. Na othe nĩ kũndora marandora, rĩu nĩguo rĩu ngĩmenya rĩu ndĩ handũ horu. Okorwo andũ othe nĩ kũndora marandora rĩ, ona ndiraririkana nyuma kũ. Rĩu nderagwo yahũrire kwanza thitima cikĩũra area. Andũ arĩa marĩ kũrĩa thĩ tondũ rĩu nĩ haha hena bara harĩa thĩ. Hena ũmwe waikarĩte hau nja akĩona manjitaga mũrasta. Akĩona mũrasta nĩarahĩa, akĩhaica agĩũka akĩingĩra na nyũmba tondũ mama must ũingĩre nyũmba nĩguo ume balcony. Akĩingĩra nyũmba yakwa
akiumĩra balcony akĩngũtha na rũbaũ. We nĩwe rĩu watũmire ndigathiĩ. Onire mwaki? Onire gwakanĩte ũũ na nĩĩrahũra ũguo na nĩĩraruta na arabu transformer yarĩ handũ harĩa ũguo nĩĩranegena nĩ tondũ rĩu mũndũ nĩatemper. We agĩũka akĩngũtha na haha ũguo thutha ngĩrekia waya rĩu ngĩgwa hau. Rĩu nĩkuo ndahonokire no okorwo ti mũndũ ũcio rĩu ona tũngĩraria story ingĩ. Ũcio nĩwe wahonokirie. Na ũkĩririkana wanyitire, tondũ ndiũĩ ũgĩkũnjũra kũnyita na moko mothe kana wanyitire ona guoko kũmwe? Ndanyitire na guoko gũkũ kũmwe no na gũkũ ndiakoretwo ndakinyia guothe tondũ ndambĩtie kũnyita ũũ nĩguo rĩu ngucie nyite na gũkũ kũngĩ tena. Na gũkũ gũtiakinyĩte, gũkũ rĩu nĩ harĩa rĩu ici nĩcio ciana ciakinyĩte tondũ ti guothe. Gũkũ nĩguo kwarĩ gwakinyĩte guothe ũũ. Rĩu gũkũ tarĩngĩ nĩ gũteithũra ndeteithũraga na ũguo nĩguo gwakĩhanĩkire. Ngĩũkĩra rĩu ndarĩ St Joseph ya St Joseph Gĩthũrai. Thaa icio nĩwe mũndũ ahĩa thaa icio ndonekaga mũno. Makĩhaka ndawa gũkũ kwarĩ black gũkũ guothe. Makĩhaka ndawa makĩnjĩra ũyũ sawa no athiĩ mũciĩ. Mũrata ũngĩ wakwa arĩ ndagĩtarĩ akiuga aca mwanake ũyũ ndegũthiĩ mũciĩ ũguo. Thitima ndĩngĩtigia mũndũ na athiĩ mũciĩ no egũkua. Makĩnjoya makĩndwara St Francis Kasarani. Kũu kwarĩ expensive mũno na ndiakĩrĩ na mbia. Ngĩrwo gwĩkwo tu first aid nĩndaninĩte 10, ngiri 10 na ndirĩ nacio nĩ arata maroka makaneana hau 2,000 3,000. Ngĩona gũkũ aya makĩona gũkũ nĩ gũtũnina rĩu mbia. Ngĩteng'erio aunty wakwa arutaga wĩra Ruiru district. Ngĩuga tondũ aunty wake nĩ arutaga Ruiru district tũthiĩ kũu no ateithĩke haraka. Twathiĩ kũu we aunty ndarĩ area. Na agĩtũcugurĩkĩra na thimũ. Tũgĩcugurĩkĩrwo no gũtiarĩ na ndagĩtarĩ aya macugurikagĩra mwaki. Rĩu ngĩrwo no atwarirwo Thĩka. Ndatwarwo rĩu Thĩka level 5. Thĩka makĩnjĩra case ĩyo nĩ nditũ mũno ũguo no tũmũtwarire Kenyatta. Ona itarĩkĩtie rĩu ngĩambia rĩu kwĩhĩrwo biũ. Ngĩrigwo. Makĩnjingĩria rĩu kĩrĩa ambulance-inĩ ngĩtwarwo Kenyatta. Rĩu ndokĩrire Kenyatta next day. Njohetwo rĩu bandage. Hena mbica ngoragwo nayo ndiũĩ kana nĩ ngoragwo nayo bado nginya thaa ici. Njohetwo bandage mwĩrĩ wothe. Ndohetwo guoko gũkũ ũthiũ. Rĩu ndoĩ mũndũ ahĩte ha specifically. Rĩu manjohaga just in case harĩa hahĩte hehonekanie through bandage. Rĩu tondũ bandage yahingũrwo nĩ ũkuona haha nĩ harauma. Ngĩohwo nginya magũrũ na ũthiũ wothe ndahĩte ũthiũ nginya gũkũ ũguo. Ngĩohwo rĩu ndokĩrire ũguo ngĩkora my mom nĩ akinyire kuma Eldoret. Ndokĩra ũguo my mom nĩ arĩrire mũno tondũ ndeciragia no ngorwo ngĩhĩtũkĩra maũndũ mangĩ mũno. Ndokĩrire ũguo ndamũkorire hau ũguo akĩnjĩra woi mwana wakwa na akĩrĩra. That was the first thing I saw ndokĩra. Arabu mũndũ okĩra ũguo nĩ arehagĩrwo ndagĩtarĩ wa gũkwarĩria psychologist. Ndagĩtarĩ ũcio anjũririe kĩũria kĩmwe ndirĩ ndariganĩrwo. Akĩnjũria rĩu okorwo ndũgacoka ũrĩa wahanaga rĩ no ũhote gũikara mũtũrĩre waku wega. Ũguo nĩguo anjĩrire. Ngĩigua kĩũria kĩu nĩ kĩanditũhĩra mũno tondũ rĩu anjĩra rĩu ndigacoka ũrĩa ndahanaga rĩu ngũhana atĩa. Ũndũ wa mbere nĩndambĩtie kũina ũguo, nĩndambĩtie kũruta video. Arĩa maranyonaga rĩ ngamera nĩkĩ ndekire. Ciũria icio ngacokeria atĩa. Haha ndahĩa nĩ ngacokia nyama yothe kana no handũ mahĩaga magatigwo makũnjanĩte ũguo. Rĩu nĩ ndeyũragia ciũria nyingĩ mũno. It was very disturbing. Nĩ ndaiguaga ndĩmũritũhĩre nĩ maica mũno. Na rĩu nĩ ũkũrigitwo, were you injured na kumana wana thĩinĩ kana no gũthiĩ nja? Ndarĩ haha gĩthũri haha mũgongo nĩ ndarĩ injured mũno. Hau nĩho hahĩte mũno
ndahĩte 28%, ndiahĩte mũno, nĩ 28%, no No 28% 28 nĩ ĩyo, kĩnene. 28% ĩyo ndĩyonaga ngarigwo kana nĩngacoka ũrĩa ndahanaga. Rĩu haha ndambindwo thiĩ operation, ngĩrutwo nyama kũgũrũ-inĩ, cigĩbirwo gũkũ ũguo gĩthũri na mũgongo nĩguo hahote kũhona, tondũ harĩ deep mũno, ndingĩahotire kũhona itekĩtwo operation. Tondũ ndaikarĩte wiki itekĩtwo operation makĩona kĩronda gĩkĩ gĩtikũhona, na nĩ kĩ deep mũno, rĩu no tuongereire nyama cia gũkũ. Rĩu ngĩthiĩ ngĩkwo operation kũgũrũ gũkũ. Na thibitarĩ gwĩkĩra kahinda kaigana atĩa? Thibitarĩ ndaikarire mweri na ta thikũ ithatũ. Mweri na ta thikũ ithatũ, ndaingĩrire tarĩki 28 na ndaumaga tarĩki ta ithatũ ũguo. Mweri ũcio ngĩrĩte mweri ũmwe, rĩu ũguo nĩ mweri ũmwe na thikũ ta ithatũ ũguo. Na rĩu wauma ũgũcoka ũcoke kanyũmba-inĩ karĩa ka baby city? Ndauma kwanza ndacokire Eldoret, tondũ maica rĩu ndiũĩ ka ndarĩ mũthũngũ, ndarĩ mwerũ biũ, ona ũngĩnyona mbica ya ĩrĩa ndahũrirwo after ta 6 months, ndarĩ mwerũ biũ, mũthũngũ. Ona kũu thibitarĩ arwaru acio angĩ manjĩtaga mũthũngũ, ũrĩa arwaru mamenyananaga makambia kwaria, manjĩtaga mũhĩndĩ, tondũ ndahĩte ũthiũ ndarĩ white all through. Alafu ndĩ thibitarĩ nĩndahĩtũkĩire, it was a journey that ndingĩhota kũeretha ũrĩa yahanaga, no nĩndonire andũ nĩmageragĩra maica maingĩ maritũ mũno, tondũ kũu niĩ ndĩhĩte ũguo 28%, ndakorire he mũndũ kũu ahĩte 90%, aikarĩte kũu mwaka. By the time ndaingĩra-rĩ, anithĩte mwaka na mĩeri 3 thibitarĩ, ũikaraga handũ hamwe, ũkauma haha ũgathiĩ kĩoro ũgacoka ũkareherwo irio. Aikarĩte mwaka na 6 months, na niĩ ndaingĩra ndĩ mũhĩu ũmũthĩ-rĩ, tũtingĩiguo nake ũguo, we ndarĩ arahona ona ha. Ona we nĩaranyitĩrĩrwo ũguo na aikarĩte mwaka na thikũ cigana ũna. Rĩu nĩndeyoneire maũndũ maingĩ mũno itangĩenda mũndũ ũngĩ experience ũrĩa nda experience, tondũ ona naikaraga ũguo ũkaigua ũrĩa ũrakomete harĩa nĩakua, na nĩmwaria nake ta mathaa merĩ mahĩtũka, ũkona nĩakunĩkwo. Yani it was very very bad. No ũgere nĩ maica maingĩ maritũ mũno. Ũgakora mũndũ nĩahĩa, hena ũngĩ wokire ahĩa na thitima bado, ũkamũrora ũguo ũkona ũyũ nginya mũndũ ũyũ aikara thikũ ĩmwe ũguo nĩaranunga biũ, tondũ twagĩthambagia after 3 days. No ũyũ araikara thikũ ĩmwe akanunga ũru biũ, tondũ nĩahĩte ũru mũno. Rĩu we nginya ambindagwo we athambagia after 1 day agathambio, tondũ mũtingĩikara nake rumu-ĩ. Na rumu ĩyo ndaikarĩte-rĩ nĩ ya men. Haha kando hena ciana cia kũhĩa, haha ũguo na hau mbere hena atumia, alafu haha ũguo mbere hena arĩa mahĩte rĩu biũ, arĩa rĩu nginya ndarahota kwĩyũkĩria, no agarũrirwo ũguo. Rĩu nĩndahĩtũkĩire maica maingĩ maritũ mũno hau thibitarĩ, no Ngai nĩakĩndeithirie. Nĩwakorwo ũgĩtũgwetera he ũndũ ndagĩtarĩ akwĩrire, nĩwekirwo just in case tuge wage gwĩĩtĩkĩra kana umĩre ũguo areciria no umĩre, nĩwekirwo counselling? Okaga o hĩndĩ ndagĩtarĩ ũcio, nĩwe itangĩmũririkana rĩtwa. Ona ndauma thibitarĩ nĩahũragĩra thimũ mũno tũkaria, nĩ counsel sana, nĩwe wanjaragĩria mũno, akanjĩra we ndũkamake, mũtũrĩre waku no the same, no ũrĩa tu ũgũkorwo na tũ injuries tũnini. Thaa icio aranjĩra nĩ tũnini, na niĩ ndĩrerora ũguo kĩrĩa kwa kioo, ngĩrora ngarigwo Ngai, gũkũ rĩu nĩngacoka ma? Ngamaka mũno. No rĩu we nĩanjarĩirie mũno, we nĩwe actually watũmire njoke na ndĩĩtĩkĩre, tondũ nĩndambĩtie kwĩrega biũ. Ona ngiuma thibitarĩ-rĩ, aunty nĩwe wangĩrire thibitarĩ, makĩnjĩra twauma harĩa ngĩti-inĩ, aunty tena nĩatũmire, yanjarĩirie, nĩndabirire, anjĩrire ũmenye tũkiuma ngĩti-inĩ, andũ aingĩ nĩmegũkũrora, ndũkaigue wĩna thĩna. Ndaiguire nĩndabirire mũno ruo, tondũ nĩkĩ mandore nĩkĩ kaũndũ kahana atĩa. Nĩndaiguire ruo rũingĩ mũno anjĩra ũguo, no nĩ anjĩraga ũrĩa kũhana, tondũ ona ngiuma ũguo andũ marakũrora ũũ,
ndathiĩ handũ twarũgama ũguo ndacuka ũrona tarĩ ũndũ mũgeni mũno andũ ndathiĩ kĩoro ũguo ũrona maitho mau mothe nĩwe mabuatĩte marigwo rĩu mũndũ ũyũ nĩkĩ ekire ũguo nĩguo rĩu ndĩraingĩra meciria-inĩ mau ngeũria ũyũ nĩkĩ kĩũru na ũyũ no nĩndaragĩrio mũno nĩ andũ arĩa marĩ close to me makanjĩra we ndũkamake we thĩ sawa makanyonithia ndĩ sawa no ndiakĩrĩ sawa no kũnyitĩrĩra tondũ ndaikarire kwa aunty ngĩkoma next day ngĩtwarwo Eldoret ndakinya Eldoret ũguo mam anyona ũguo arĩrire ona ndanyitĩkaga tondũ nda imagine nĩ mwanake ũyũ wakwa ũrĩa arathiaga tũhustle tũnini rĩu tena nĩacoka mũciĩ na nĩ mũrwaru na arehwo na ena bandage na ndahana ũrĩa ahanaga mũndũ ũyũ ena ironda arĩrire mũno ũhoro ũcio nĩwamũkũrire mũno no I got through it na ngĩhona ndaikarire mũciĩ mwaka ũcio wothe actually ndaikarire mũciĩ kwambia May njaumire nja rĩngĩ rĩu no kũrĩa tu na kũnyua njikarĩte ũguo nyũmba ndokire kuma nyũmba November rĩu ngĩtĩkĩra ngiumĩra ngethiĩ Nairobi ndaigua nĩndahona rĩu ironda wega rĩ ngĩra mamu niĩ ndiamenyerete gũikara handũ hamwe ũguo ngĩra mamu nĩndĩrenda gũcoka hustle ngĩcoka Nairobi he mũrata ũrĩa wakwa wa mbere ũrĩa ndahũrĩire thimũ akĩnjĩra no ũke gwakwa rĩ akĩnjĩra ũka Nairobi nĩtũgũcaria wĩra na mwana ũcio nĩanyitĩrĩire mũno tondũ ona bidi ya mbere ya thibitarĩ nĩwe warĩhire no Kenya tondũ ũngĩoirwo Kenya ona ũthiĩte na ambulance ndũngĩoywo matarĩhĩte 10,000 harĩa ũguo cia emergency nĩwe warĩhire 10,000 etagwo Dan Levy nĩwe warĩhire 10,000 nyingĩrio Kenyatta haraka rĩu akĩnjĩra we kuja Nairobi hustle ngĩcoka Nairobi ndacoka ngĩthiĩ gwake thaa icio ndirarĩ na thimũ njega rĩu ndarĩ na karĩa ndahũthagĩra ngĩmwĩra next day ngwetha thimũ ndacokire Nairobi ta Tuesday Wednesday ngĩetha thimũ ndathiire taũni ngĩetha thimũ ngĩona thimũ Thursday ngĩikara nyũmba Friday kwarĩ na burial ya mũrata ũyũ wakwa nĩetete cousin yake warĩ Naikuru na tondũ niĩ ndacoka ngĩona tondũ nĩasapotete mũno rĩ ngendia ona ndikae gũthiĩ mathiko ma cousin ũyũ wake ndaikara Wednesday Thursday Friday rĩ tũgĩkombora ngari niĩ na arata akwa angĩ erĩ tũgĩkombora ngari kademio kega no tondũ niĩ ndiakĩrĩ license ngĩra mũrata ũngĩ wakwa no ndakombora ngari na rĩtwa rĩakwa na ID yakwa tũgĩthiĩ burial wega tũgĩcoka rĩ ke tũgũthane na ngari tena accident ĩngĩ na ndũrĩrahona ona ndikarĩte ona wiki kuma ndauma mũciĩ ndinĩte ona wiki Nairobi twahũrana na ngari ĩyo wega mũno nginya mũirĩtu ũmwe wakua hau ngari-inĩ akuĩtwo thutha wa ndereba etagwo Monica rest in peace agũthirwo mũtwe haha ũguo agĩkuĩra hau ũguo ndĩmwĩroreire ũguo niĩ ũrĩa mũringanaga ũguo nĩ kwanza mũka lose conscience ndokĩra ũguo ndekorire nja wa ngari boretwo ndirĩ thimũ ndirĩ wallet rĩu nĩndasavwo niĩ no ndikĩrĩ kĩndũ ndĩ hau ũguo ndĩrona Monica nĩarageria kwĩyũkĩria haha ũguo akĩgeria irage pass hau kando thaa icio nĩ rĩu thigari cirakinya ambulance rĩu nĩyakinya nĩahihagia bado akĩoywo no ũguo ndakinyire thibitarĩ niĩ naniĩ ndagũthĩtwo mwena ũyũ gĩthũri-inĩ na guoko gũkũ rĩu ngĩthiĩ ngĩkwo operation guoko gũkũ tena ndacoka thibitarĩ eka operation guoko gũkũ tondũ ndaunĩkĩte haha ũguo gatagatĩ na haha ndaunĩkĩte maita merĩ gũgĩcokio wega tena rĩu ngĩcoka room tena ona ndona accident ndiacokire Nairobi ndohire tu taxi ngĩcoka mũciĩ tondũ rĩu ndingĩahotire gũcoka ũguo twarĩ girigiri twagũthanĩire hau hakuhĩ girigiri tondũ thibitarĩ ya mbere twathire nĩ ĩtagwo St John's hau bara-inĩ St Mary's actually ngĩtreatwo first aid ngĩcokerwo Eldoret o harĩa ndĩrathiaga gũtibiwa gũkũ rĩ ngĩcoka ho rĩu ndacoka nĩ guoko rĩu ona ndagĩtarĩ akĩnjũria karĩ kĩ kĩũru andũ makĩambia kwĩconi nĩkĩ kĩũru
tondu ona ndũikarĩte nginya wiki. O kanitha ndĩrathire Sunday kanitha ndĩramera nĩ ndĩracokire wega ndĩ sawa na ndacoka Nairobi. Ona Nairobi ndinagĩkinya wiki andũ nĩmambirie kũnjũria ciũria nyingĩ mũno nginya ngĩambia gwĩcokera mũno. Makoragia teithio. Manjũragia nĩkĩ kĩũru accident cirakũbuata ũyũ, tondũ nĩ hĩndĩ wahona rĩ, nĩ andũ ona thaa icio nĩmagũcangĩire, nĩũcangĩirwo nĩwatiritwo nĩwahĩa nĩwahona, tena mambia gũgũcangĩra tena nĩwaunĩka wacoka mũciĩ nĩwaunĩka guoko. Nĩmamakaga mũno nĩ ũhoro ũcio, na nĩ andũ matirutaga mbia matambĩtie kwĩyũria ciũria ingĩ na matakũũrĩtie maũndũ nĩkĩ maũndũ marakũbuata ũũ. No mũndũ Paul my uncle nĩandeithirie mũno tondũ ona bithi ya thibitarĩ Kenyatta nĩacangĩire mũno, ona nĩabomire group ya WhatsApp akorwo States USA agĩcangithia he arata ake kũu makĩndĩhĩra bill. Nĩanjaragĩria mũno akanjĩra ndũkamake, niĩ ndĩ Kenyatta by the way nĩndaiguĩte ndanoga mũno nĩ gũikara thibitarĩ. Ngĩmwĩra rĩmwe niĩ uncle nĩnogetio nĩ wĩra, okorwo no mũndute gũkũ ona kaba thiĩ ngahonere mũciĩ kana njikare ũrĩa ngũikara, no nĩndanogetio nĩ thibitarĩ mũno. Niĩ ndamũhũrĩire rĩmwe akĩnjĩra wĩ sawa, ngĩmwĩra niĩ ndirĩ sawa, niĩ ndĩrenda kuma thibitarĩ nyone tu nĩndacoka mũciĩ, ona kaba njikarage hau mũciĩ no ndirenda maica maya ma thibitarĩ. Akĩnjĩra ndũkamake nĩtũkũruta. Nĩanyitĩrĩire mũno na he encouraged me a lot, nĩtwaririe mũno. Na ngũria atĩrĩrĩ, during this time Wanjĩra nĩwagĩa accident, waikarĩte gĩtĩ kĩrĩkũ na arĩa matigarire o nĩmagurarire? Ndaikarĩte gĩtĩ driver na niĩ ndĩ kwa driver ndĩ hau mbere. Ona kĩrĩa kĩandeithirie mũno nĩ tondũ nĩndahingĩte belt, guoko ndaunĩkire tondũ ũyũ wa thutha ngari yaringana aya nĩo mangũthire rĩu magĩũka mbere, tondũ rĩu airbag nĩĩgũka ĩngũthe njikare hau ndĩ, na airbag ndĩkoragwo na njũru, ĩyo nĩĩgũkũnyitĩrĩra ndũkagũthane na macuma nakũu. No rĩu aya me thutha nĩo mangũthire guoko gũkũ na ngĩciria ndereba, gĩtĩ kĩu kĩa ndereba tondũ nĩgĩathigũkire ũguo nĩkĩo rĩu kĩangũthĩire ũũ, na ndereba nake nĩaumĩrire mũno. Na twarĩ andũ atano ngari-inĩ rĩ, ũmwe nĩa pass, erĩ nĩmagurara kidogo na ndereba na niĩ. Acio angĩ ndereba actually nĩagũthirwo mũtwe tondũ aikarire ta 6 months atekũmenya ũrĩa maũndũ mahana. Wathiĩ kũmwarĩria agakwĩra atĩ ndĩrona ta ngũĩ, mũndũ akũrĩtie ũguo mũndũ mũramenyanaga, mwahũra story agakwĩra by the way ndakuonete kũ, nĩũkũrigwo nĩkĩ kĩũru na mũndũ ũyũ. Rĩu ndereba baadaye nĩakĩhonire no nĩaikarire mũno atekwĩmenya, tondũ na thaa ingĩ nĩoragia nginya mamu wao, ndĩrona ta tũwaine. Nĩ very sad but nĩ funny. Nĩkĩ kĩa happen nĩkĩ gĩathire na mbere nĩgetha muone mũtino ũcio? Ngĩciria niĩ ndiũĩ nĩkĩ kĩahanĩkire tondũ niĩ ndakĩrĩ toro. Twauma Naikuru ndamerire atĩrĩ reke njĩkĩre, wacha nieke music mũsikizange ndĩigĩrĩre tondũ ndanogete. Rĩu ndeigĩrĩre tondũ ira nĩndĩracaririe ngari ĩno, nĩndĩramĩgĩrire ndĩrathiĩ ndĩrakoma nayo. Rĩu ndameraga niĩ ndingĩhota kũ drive ona o mangĩhota kũ drive, na tondũ nĩ niĩ ndĩmokeririe othe ũguo ndikomete. Ũguo ndameraga wacha nitulie kidogo, wacha nilale kidogo. Ngeigĩrĩra ona ndianinire ndagĩka 30 nĩtwagũthomire. Gũtirĩ handũ muongerete mũga Nakunda kanini. Gũkunda nakuo rĩ, Wakundĩte. twauma mathiko rĩ, twathire tũgĩikara handũ na youth a Eldoret, tondũ mũndũ ũcio arĩ wa Eldoret. A Eldoret a Nairobi tũgĩikara ka meeting kidogo tũgĩkunda, no ndereba ndarĩ 100% sure ndanyuire. Ndereba ndanyuire, nĩ ithuĩ angĩ niĩ na acio marĩ thutha a ithuĩ nĩtwanyuire. No rĩu ndereba ngĩciria nĩacũngire tondũ mũndũ ũyũ ndamenyerete gũthiĩ masafa marefu na nĩndamũne ngari nĩ arĩ ndagĩtarĩ. Ndamũne ngari na mũndũ ũyũ aikaraga obici agĩthongaga ũũ na gĩtĩ, arabu nĩwamũne ngari mũthenya mũgima. Ngĩciria tũgĩcoka rĩ, ndonire tarĩ gũcũnga acũngire. Kũringana na ũrĩa anjĩrire we mwene rĩ, anjĩrire atĩ onire ngari ya branch kuma bara ĩngĩ ĩkĩingĩra rami-inĩ, akĩona ndangĩhota gũkinya breki emergency nĩekũmĩringa. Rĩu onire amĩhĩmbe ũũ kidogo
arabu acoke mwena wake rĩu ahĩpa o kidogo kamũira acokete rĩ ngari ĩrĩa nĩtwakoranĩte nayo ĩno yoka. ĩno ĩragũka ũũ ĩyo nĩyo twagũthanire nayo nĩtwahĩpa ũyũ no ũrĩa tũtinahota ndanahota gũcoka ũũ wega rĩu tũgĩkora nĩtwaringa ũrĩa no niĩ ndonire tarĩ gũcũnga ũrĩa mũndũ acũngaga agacoka mwena ũyũ no ndarigirwo mũno tondũ ona mũndũ ũcio nake wokaga ũũ rĩ ndarigirwo mũno nĩkĩ atahĩpire tondũ nĩwona mũndũ wona ngari nĩyorera bara rĩ nĩwe ndũngĩrũgama ũguo atĩ kũgũtha onawe nĩũtongaga hanini rĩu ndarigirwo nĩkĩ ndathogire no ndarĩ na kere mũno tondũ ndaiguire ngari ĩyo by the way twagũthanirie nayo yarĩ njerũ ndirikana yarĩ KDE yarĩ premium KDE augĩte atĩ amĩgũrĩte Mombatha mũthenya ũcio na ndakinyĩte gwake arĩ mũtumia na ndakinyĩte gwake ageria Nairobi akĩoya ici cia tiles agũrire tiles agĩpaki ngari-inĩ akĩambia thabarĩ ũtukũ ũguo nĩguo twagũthanire nake no ndakinyĩte mũciĩ Na ngari ĩno we woya rĩ gũcoka gũthiĩ atĩa na ngari ĩyo yakĩndehera thĩna mũno tondũ ngari ĩyo ũndũ wa mbere mwene ngũmwĩra atĩa rũciũ nĩndaiywo thimũ mwene anjĩrĩte atĩrĩrĩ ona gĩtũmi tũcoke ũtukũ rĩ mwene anjĩrĩte ũmenye thaa 2 ngari hena customer ũrenda gũka kuoya andũ aya makiuga atĩrĩ tũthiĩ tũkome Girigiri taũni tũkorwo twĩ hakuhĩ na Nairobi kidogo 5 rĩ tũgũkĩra 5 tũkinye ta hau ũguo 6-7 no rĩu tũtakinyĩte Girigiri nĩtwagũthanire na thimũ ĩkĩiywo rĩu rũcinĩ ndereba ahũragĩra arata akwa akangoria hebu pigia nani juu nasikia kwa nilimpea gari jana ni mũrata wakwa ni mũndũ mũyoung ni tani atipigia nani Wallace mwambie arudishe gari unajua customer anashinda akinipigia simu na nikula pesa yake jana niyo na kamwira ni ndathi uguo police station ya gari iratwarirwo ri ndathire ngĩthiĩ gũkoo ngari ngĩtia mũrata wakwa thimũ ngĩhũra mbica ngari ĩyo ngĩmũtũmĩra ngĩmwĩra hebu ingia WhatsApp akimaka akihurira thimũ akijira nini mbaya ngĩmwĩra unaona vile hiyo gari iko jana tulipata accident na hizo tunasubiri mwili wa Monica utwarwo Eldoret tondũ thaa ici wĩ mocarĩ hau thaa ici warĩ mocarĩ hau ũguo Girigiri thaa ici tũtirĩ tũrauma kũu ũguo thibitarĩ police station ngĩmwĩra hiyo gari tulipata accident jana kijira mko wapi ngĩmwĩra tuko Girigiri akijira acha nikuje ilimhit different no nĩaelewire tondũ ndamwĩra hena mũndũ ũrapacire rĩ akakorwo very understanding akijira wewe sawa ucio ũngĩ arĩa mũrarĩ nao mwĩ sawa ngĩmwĩra tũtirĩ sawa we thibitarĩ niĩ no guoko tu no ni ndĩ sawa nĩndahota gũtembea agĩũka na tũkĩhũrĩra mũthuri wa Monica arĩ mũkiku agĩũka mũthuri wa Monica ndetĩkagia tondũ mũthuri wa Monica the last time I remember Monica thimũ yake nĩyahorire tũkiuma Naikuru akĩra mũthuri simu yangu ndazima no ndakinya Nairobi rĩ nĩgũkũhũrĩra na thimũ ĩno ya Wallace ũguo ũmenye nĩ ũkũngira taũni rĩu mũthuri rĩ tũramũhũrĩra baadaye tũkamwĩra toka Girigiri ka kidogo aroka akĩrwo mũtumia waku akomete harĩa ndahotaga gwĩtĩkia alafu Monica arĩ na twana tũnini mũno alikuwa amezaa tu kama 1 year ndahotaga gwĩtĩkia no rĩu mwene ngari nĩtwacokire tũkĩelewana tũgĩbuatĩrĩra kesi ngari ĩyo nĩyacokire baadaye ĩkĩrĩhwo nĩ insurance yarĩ na insurance ya kũrĩha nĩyarĩhirwo no tondũ nĩtwaikarĩtie mũno na mwene tondũ thaa icio ndathiĩ operation ya guoko nĩndahũthĩra mbia mwene nake hena kũndũ nĩarenda kũneana mbia cia ngari ĩyo nĩguo cigurikĩrwo rĩu it was a very difficult time tũkĩamba tũkĩhĩtania mũno tondũ arona ta itarenda kũmũteithia gũcokia ngari yake na on my side ndenda ũteithio tondũ thaa icio ndikĩrĩ wĩra ndirĩ na nĩ hĩndĩ ndacoka Nairobi ndirĩ na anything savings ciothe nĩndahũthĩra ciothe ndirĩ ona ciringi rĩu nĩtwahĩtũkanirie na mwene biũ no okorwo nĩ ũrata nĩacokire baadaye nĩarakarĩte mũno nĩ niĩ tondũ arona ta itarenda kũmũteithia gũcokia ngari no nĩ ũrĩa ndirĩ na mbia rĩu athiĩ Girigiri erirwo kwanza nĩmarenda ngiri 12 cia gũkururia ngari akanjĩra wĩna ngiri 12 ngamwĩra ndirĩ nacio ngaigua ta ngĩhũra
That's what happened. Ngicoka Eldoret ngiuga ona ndiracoka Nairobi rĩngĩ, ngĩikara rĩu mwaka ũcio wothe rĩu ndaninĩra Eldoret. Ndokire rĩu 2022 Nairobi rĩngĩ rĩu kwambia maica wega. Nyũmba ĩrĩa nderire caretaker, nyũmba ĩrĩa ndaikaraga ngĩmwĩra indo icio cirutwo kũu citwarwo kwĩ mũrata wakwa, cigĩikara kwa mũrata wakwa mwaka ũcio wothe. Ndacoka Nairobi ona ndiacigĩrire, nderire mũrata wakwa tondũ wanjigĩra indo icio wega rĩ, hena kĩndũ ũngĩenda he indo ici ciakwa. Akĩnjĩra gĩtanda gĩkĩ gĩaku rĩ no nyende. Ngĩmwĩra nĩndakũhe indo icio ciothe ciĩ kũu, ethera mũndũ ũngĩhe. Niĩ ngĩambia maica fresh and new. Rĩu nĩguo ndathamĩire na haha ũguo njikaraga. Waheana indo ciaku nĩkĩ? Nĩndaheana indo ciakwa tondũ ndiendaga gũciona ngaririkana kũrĩa nyumĩte. Rĩu nderaga mũndũ ona kĩrĩa ndagĩrire nĩ ndiramu ya maĩ tu. Ndamwĩrire tũkengere ndiramu tondũ gũkũ ndĩrathamĩra ndiũĩ kana kwĩna maĩ, ndĩmĩgĩra ikaraga haha ũguo. No rĩu indo icio ciothe icio ingĩ ciothe ngĩmwĩra kĩrĩa ũrenda kũheana heana, kĩrĩa ũrenda kũhũthĩra hũthĩra nĩndakũhe. Throughout journey ĩyo wakorwo ũgĩtũhe, arata na bamĩrĩ nĩmakũnyitĩrĩire kana ũngiuga atĩa ũhoro mũno mũno. Arata akwa nĩmanyitĩrĩire mũno. Thibitarĩ harĩa gĩtanda kĩrĩa ndaikaraga ndaikarĩte ũũ ndorete mũrango ũũ. Ndonaga arata akwa makĩingĩra ũguo ũmwe magoka, nginya hena acũngĩ okire akĩũria nani Wallace hapa ndani? Akĩĩrwo, agĩũka akĩnjĩra kwani wewe ni nani? Akimwĩra kwa nini? Akĩnjĩra mbona marafiki zako wanashinda wakitusumbua wakikuja huku hataki kutembeleana saa hii. Alafu naona ni corona, nĩ time ya COVID. ni time ya COVID na andũ nĩmaroka gũka. Akĩnjĩra mimi sitaki wakutembelee saa hii. Akĩmwĩra sawa. No rĩu ndahotire tondũ ona hena ndagĩtarĩ ũngĩ kũu arĩ internship. Rĩu na nĩ mũrata wakwa, rĩu ahĩtũkagia arata ũgakora nĩmaihũrire nginya hau ũguo, magoka makaingatwo ũguo. Nĩmanyitĩrĩire mũno tondũ fruits ciaihũra hau ũguo nginya nĩndaheanaga. Na bill tena nĩmabomire WhatsApp group magĩcanga mbia. Hena nginya angĩ marĩ majuu manyitĩrĩire ona itangĩmera, ndahota kũmera nĩ thengiũ nginya ũmũthĩ ũyũ. Marĩ nginya arata akwa arĩa marutaga wĩra Qatar, nĩmanyitĩrĩire biũ. Bill ĩyo ndiarutirwo na ciringi na ndiagire gũthiĩ clinic nĩ ũndũ wa kwaga mbia. Nĩmaneire mbia nyingĩ mũno. Na family, my mom, my uncles, my aunts, all they marĩ very supportive na mahoya. Nĩmanyitĩrĩire mũno tondũ ona he aunti o wiki nĩokaga kũu, o wiki nginya thaa igĩrĩ nĩmamenyanĩire na soldier, nginya soldier rĩu amwĩra wewe kuja tu, najua unakuja kama umechelewa. Wewe ingia tu. Rĩu nginya nĩmamenyanĩte na soldier. Etagwo Aunty Shiko. Ndamwĩra nĩ thengiũ mũno. Na angĩ me kũraihu nĩmatũmaga mbia makahũrĩra thimũ tũkaria. Marĩ very supportive. Hau naho rĩu nĩũgũcoka ũcokere music-inĩ warĩkia? Rĩu ndacoka ũguo nĩndarelease rwĩmbo rwa gospel rwĩtagwo Thank You Lord. Nianze wapi kukusifu Baba, kweli wewe ni mighty, kweli wewe ni mighty. Uwe ukaniokoa, ukanikomboa, ajali kanilinda, shetani kamshinda, kanipigania mimi mshindi. Baba wewe jemedari, umefanya miujiza. Baba nimeona waweza, takusifu umefanya miujiza. Jemedari wangu jemedari, umefanya miujiza. Nĩguo rĩu nderire Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa nĩanduta thabarĩ ĩyo yothe, nĩanduta wega na nĩanjokia nginya rĩu ndona nĩndĩrarũgama wega, nĩndĩrathiĩ handũ na andũ matirandora mũno. Onakorwo nĩndaroragwo matirandora mũno, ũgakora mũndũ nĩarakũrora. Hena handũ ndathire ngĩikara ũguo, ũrĩa ndaikarĩte nake kando ngĩona nĩathũngĩire harĩa ũguo mũico, ngĩrigwo nĩkĩ athũngĩra, ngĩciria nĩ tondũ nĩ alama nĩona ta rĩngĩ ndĩ mũrwaru mũrimũ ũngĩ. No nĩndokire ngĩmenyera tondũ na thikũ ici nginya nĩnyingĩraga ngari-inĩ ũguo ũkona mũndũ nĩakũrora funny, nĩakũrora nĩagwĩtigĩra already. Nĩkĩ na ndirona ũthiũ tiga no gũkũ moko. Ũthiũ nĩwacokire no kamũira ũtacokete rĩ, mũndũ nĩakũroraga ũkona mũndũ ũcio tarenda gũkũrĩra. No rĩu nĩndacokire rĩu ngĩmenyera ũguo, ngĩcoka rĩu normal. Nĩwatũinĩra gospel, nĩ kũhonoka kana no kũina
Gospel ĩyo nĩ kuga nĩ thengiũ. Kũhonoka nguaga ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete Mwathani. Kũhonoka githĩ ti ngoro? Niĩ nyendete Mwathani mũno na ngoro yakwa yothe. No nyinaga gospel, nyinaga secular. Rĩu ndaruta gospel ĩno ya thank you Lord, ngĩmwĩra nĩ thengiũ nĩ kũruta kũrĩa andutĩte nginya hau ndĩ. Nĩyamũkĩrirwo wega mũno tondũ andũ nĩ marwendire rwĩmbo rũu biũ. Nginya rĩu nĩndetagwo nginya Ngai na kanitha-inĩ, kanitha fulani. Arabu ngĩcokera rĩu mũtũrĩre wakwa wa nĩngwenda tũcoke thutha kidogo. Ũguo nĩguo thabarĩ yaku ya tondũ hau twaraga tũkũhingũrĩria. Tũre music yaku kwanyu kwĩ mũndũ wainaga na wamĩambĩrĩirie atĩa? Niĩ ndambĩrĩirie kũina ndĩ class 6. Hau ndathumbũraga mũno nĩndandĩkaga tũrwĩmbo. Ngĩambia kũina tũ-gospel ũguo. Primary ĩyo ndarĩ nĩ twainaga every Friday tweragwo nĩ wĩna rwĩmbo? Ngarũgama tũkĩambia gũtunga tũrwĩmbo. Andũ makĩtwenda mũno primary ng'ima. No rĩu ndĩkĩona anga no nyinage. Rĩu nĩguo ndambirie kũina ũguo gũtunga tũrwĩmbo tũrĩa rĩu itarĩ serious. Arabu rĩu ndarĩkia cukuru hena arĩ senator etagwo Senator Daisy, nĩ retired senator thaa ici, twathomana na brother yake. Brother yake akĩmwĩra hena mwanake wĩinaga haha ũguo wega, no twende ũmũ-support. Akĩnjĩra ũka Nairobi. Ndoka Nairobi akĩnjĩra ũkwenda gũthiĩ studio rĩ? Na thaa icio ndĩ mũnini ndaiguaga Ogopa Studio. Ngĩmwĩra ndĩrenda gũthiĩ Ogopa Studios. Akĩnjĩra haya nĩ waramenya ĩkũ? Ndiũĩ. Akĩnjĩra thiĩ na brother yakwa mũthiĩ nginya Ogopa Studios mũigue mũkũrĩhio atĩa mũhũrĩre thimũ. Tũgĩetha Ogopa Studios yarĩ South B. Tũgĩthiĩ nginya kũu tũkĩaria tũkĩmahũrĩra thimũ magĩtwĩra ũkai. Tũgĩthiĩ magĩtwĩra rĩu audio ĩmwe tũrarĩhia ngiri 25. Tũkĩhũrĩra mũkubwa tũkĩmwĩra maraigua 25. 25 sawa. Nĩ he namba ĩrĩkũ? Tũtũmĩra mbia na thaa icio nginya tũtirĩ na rwĩmbo tũrenda kũrekondi. Nĩrũgũka. Rĩu tũkĩrĩha tũkĩambia rĩu gũ-practice rwĩmbo rũngĩ. Na nĩtwacokire tũkĩrĩa. Rĩu rwĩmbo rwakwa rwa mbere nĩ senator ũcio wandĩhĩire rwĩtagwo Hold Me. No ndirĩ ndarũ-release nginya ũmũthĩ ũyũ. Nĩ tondũ rwarĩ reggae song na rwarĩ nĩ hĩndĩ rĩu mũndũ ũyũ arenda gũtuĩka mature. Rĩu bado iko na lines zingine zenye ti njega andũ makĩthikĩrĩria, rwĩna wana mũingĩ. Rĩu ndarekondire nĩ ndaperformire kũndũ kũingĩ mũno kwarĩ na ciana andũ yani young juniors, no ndiarũ-release officially. Rĩu senator nĩegũbuatĩra kana rwĩmbo nĩ wa Senator githĩ ndaruta mbia we rĩu githĩ ndagĩka kĩrĩa agũ-promisĩte. Rĩu kwambia hau akĩnjĩra sasa I wish you all the best, ndagũteithia rĩu hau hangĩ-rĩ onawe wĩteithie, no mũndũ ndagĩteithio ũtekũhota gwĩteithia. Ngĩ-push kũrĩa ndahotaga niĩ ngĩcoka ngĩrekondi rũu rwĩmbo rwa kerĩ. Rwa kerĩ nĩndarekondi 2017 nĩndarekondi rĩu cover song. Ndarĩ na mũrata ũcio wakwa ũrĩa wahete ngari ndarĩ gwake, tũkĩigua rwĩmbo rwa Diamond rũkĩina rwa African Beauty. Ngĩambia rĩu ũrĩa araina harĩa na Gĩthwaĩri niĩ ndĩracokera na Gĩkũyũ. Mũrata wakwa akĩnjĩra ĩno nĩ talent, ta thiĩ ũrekondi rwĩmbo rũu. Niĩ ngĩciria tarĩ jokes. Ngĩthiĩ Naikuru ngĩrekondi kũrĩa ndekondaga etagwo Jeremy, producer Jeremy. Ngĩrekondi ngĩigua rwĩmbo rũu nĩrwatuĩka rwĩ sawa biũ. Ngĩrũ-release rwĩ ta cover song. Mwendwa ikara thĩ kwĩre ũrĩa ngwendete, wĩrio warĩa kwa rũcinĩ, tũirio twakwa hwaĩ-inĩ. Mwendwa ikara thĩ kwĩre ũrĩa ngwendete, wĩrio warĩa kwa rũcinĩ, tũirio twakwa hwaĩ-inĩ. Ũkangwĩre we wĩ mũthaka kuma njuĩrĩ nginya magũrũ, maitho maku ma wendo kweri wĩ mũthaka. Nĩ rũkũndwara nginya station ngĩtwo I254. DJ Smiles akĩhũrĩra akĩnjĩra sasa boss ndĩrenda tũkorane nawe one rwĩmbo rũu. Tũgĩkorana na DJ Smiles, tũgĩkorana na DJ Dibul. DJ Dibul actually was the first, nĩwe wa mbere gũthaka nyĩmbo cover songs cia kwa radio ici nene Kameme. DJ Dibul nĩwe wa introduce Kameme, agĩtwara rwĩmbo rwakwa Coro ũguo. Nĩanyitĩrĩire mũno no
hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũnene o ta thaa ici nĩ mũnene biũ nginya rĩu thaa ici ndĩramwĩtigĩra rĩu nginya rĩu gũkinyĩra atĩa no hĩndĩ ĩyo nĩanyitĩrĩire biũ mena DJ Smiles na arata angĩ. Rwĩmbo rwamenyeka nawe gũkũ ũguo mũikaragia atĩa na Rwĩmbo rũu andũ marariuga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ eciria atĩa aine na Gĩkũyũ rwĩmbo rũrũ, rĩu ona andũ manjitaga tondũ nĩmoĩ rwĩmbo no mararigwo aya ũyũ angĩina atĩa na Gĩkũyũ, rĩu iyo nĩkĩo manjitaga makarigwo ũreciririe atĩa, nĩrwamenyeka na rĩu nĩndambia gũthiĩ tũcũũ hau na hau no rĩu tũcũũ tũtũ ti twa kũrĩhwo, werwo tũkane handũ ha ũine ũgeta ũga perform free ũgathiĩ mũciĩ ũtarĩ na ciringi na ũgakena mũno. wega biũ gũkena atĩ Karĩtwo. karĩtwa nĩkambia kũingĩha no ti kanene mũno kadogo tu no nĩkandeithirie ngĩcoka rĩu tena studio rwĩmbo rũngĩ rwa Mbosso Hodari ngĩrecord. Niĩ nawe nginya gwĩ pasta tũhikanie wega na tũhoe Ngai witũ atongorie wendo nao aciari aitũ maheo kamweke maomoko tũigĩrĩrwo tũheo irathimo nĩngenaga rĩrĩa ndarora maku maitho Hodari ngĩina cover song ya Ruo tũgĩthiĩ gũshoot rwĩmbo rwa mũcani ũngĩ rĩ director akĩnjĩra hata hii wimbo yako tunaweza shoot leo, akĩnjĩra hiyo wimbo unajua inaweza hit kuliko hata hii ya huyu msanii twenda gũshoot kinya rũu rwako, tũgĩshoot video tũkĩrecord tũkĩrelease nĩrwamũkĩrwo tena wega biũ akĩambia ngĩambia kuona waraga no nyina nyĩmbo ici cover song mũcani aruta rwĩmbo Ngai ũguo rĩu nĩruo ndambirie rĩu kũina cover song ngĩruta rũngĩ rwĩtagwo ni Nakupenda J Melody nitasema J Melody ngĩruta Watu na Viatu corona by the way hiyo time ya mũthenya ihinda hĩrĩ ya corona rĩ nĩguo rĩu ndarutire rũu Watu na Viatu Watu na Viatu kwanza ngĩgerera rũu maũndũ mau mothe rĩu nitasema na Nakupenda nĩcio ndarutire baadaye ndacoka rĩu waini-inĩ wega. Na nyĩmbo ici ũgĩka cover mwene nĩ mwaragia nake kana nĩ cirĩ cia kũrehera thĩna o wothe? Nyĩmbo icio ciothe ndirĩ ndahoya rũtha he mũcanii eni niĩ nyinaga tu rwĩmbo nda post ũkona nĩ a comment kana nĩ a post ndirĩ ndahoya rũtha officially he nyĩmbo icio ciothe ndutĩte cover song no ndigũhoya mũno citikarehere thĩna. He rwĩmbo wanaina mwene the original song aka-reach out kũrĩ we? Watu na Viatu mwene ũcio nĩanjaririe mũno nginya akĩnjĩra ulifikiria aje, umefikiria vizuri sana, akĩnjĩra nginya ningependa ukuje Mombasa tuweze kuongea twarie maũndũ maingĩ tumenye kana turute rwĩmbo twĩ hamwe ũguo nĩguo twaririe nake no rĩu after 2020 corona maũndũ maingĩ magĩũka ũguo tũtiahotire rĩu gũcemania ũrĩa twabangĩte no twaragia bado na rĩmwe no tũgacemania. Watu na Viatu nĩanyitĩrĩire Nyota Ndogo nĩanyitĩrĩire mũno tondũ nĩapostire rwĩmbo rũu maita maingĩ mũno nginya status yake. Diamond na Glory mũgũtwarithania nake no ũrĩa nĩwakĩmenya nĩ mũndũ wĩna nyota nyingĩ mũno. Ona Diamond rĩu nĩwe niĩ he Diamond kanyamũ gatarĩ rĩu aronirie ũguo akĩnjĩra wimbo iko sawa kabisa endelea hivyo na ndaririe rĩngĩ tondũ rĩu rĩ nĩwe nĩ on other end nĩ kũmaketi rwĩmbo rũu rwake tondũ ti rwakwa nĩ rwake no niĩ ndĩraina na lugha yakwa rĩu no kũmũmarket indirect rĩu nĩarĩmirwo kũnjĩria ũndũ tondũ nĩ ta kũmũpromote ndamũpromote nĩ ta we ũgũre shati yaku ũthondeke shati yaku alafu niĩ thondeke o shati ĩyo yaku ndĩmĩongerere tũmadoido kidogo no ndĩrendia kĩndũ gĩaku no nĩ ndĩrakĩendia ũguo nĩguo ndarĩ andĩherera thĩna thĩna ndangĩndehera thĩna tondũ
ndikire mũcani mũnene angĩrehe thĩna tondũ rĩu ndambia kũigĩria mbia nyingĩ gũkũmũkĩra hau noho angĩambia kũrehe thĩna no rĩu tũtũ tũbia tũnini rĩ ndangĩona ta hena thĩna. Na ndũgũgĩtigĩra copyright. Copyright thondeka beats iria citangĩhũra copyright thondeka beats rĩngĩ rĩu melody noyo ĩkoragwo ĩ the same no na I make sure citihanaine biũ cigĩkĩrwo nĩ same no citihanaine hena kaũndũ ciratofauticana ciĩna ngũrani. Thaa ici kwĩna kĩndũ tũharĩrĩirie any original song ama wĩinaga o covers peke yake? Ndĩna original song ĩretwo Rũretwo Wĩrutanĩrie. Ũkĩra tũthiĩ wĩra tũmathe guothe tuone kĩndũ gĩa kũrĩa tũcarie bithi ciana cithome wega cione wĩra mwega citũrute thĩna-inĩ gũtirĩ kĩega kiumaga hega tũcarie wĩra tũkene wema toro Nĩguo ndĩrainire juzi ndĩrenda kwĩra ayuthi aya a thikũ ici merutanĩrie tondũ ayuthi a thikũ ici ndĩrona mũndũ anyita tũbia tũnini akanyua akaruta akaingĩra maũndũ mangĩ mataramũteithia ũrakora nginya rũciinĩ mũndũ arahota gũkĩra gũthiĩ wĩra next day tondũ wa ũrĩa arekire ira. Rĩu andũ nĩmararemwo gwĩ sustain tondũ sisi youth nĩtũraremwo gwetha mbia mũno thikũ ici tondũ wa maũndũ matatiganĩte. Rĩu ndĩrenda mũndũ erutanĩrie at least akorwo na kĩndũ gĩake auga gĩkĩ nĩ gĩakwa. Rĩu nĩruo ndĩrabanga kũ release very soon no ita release rĩu rĩ hena cover song ndĩrenda kũ release mbere. Ile cover ĩrĩa wanaina njega ũkaigua nĩ it was perfect. Kenyine rĩu rwa watu na viatu. Mũrata wakwa mwendwa toka gwaku thikũ nyingĩ wanyamũkĩra na wega thikũ ciothe rĩrĩa itarĩ ũheaga kĩrĩa ndenda ndũrege kĩrĩa ndauga waku sawa ũhoyagĩra Ngai ngoro-inĩ yakwa nĩnjũĩ ndĩna mũrata ũyũ wa mbere gũtirĩ ũrĩa ũngĩhota gũka haha gatagatĩ witũ rĩrĩa itarĩ ũheaga kĩrĩa ndenda ndũrege kĩrĩa ndauga waku sawa ũhoyagĩra Ngai kwĩna andũ na iratũ gũkũ thĩ ĩno tũinaguo ũguo. Ndaigua wĩna guo bata mũno. Thank you. Wĩ kĩoneki gĩaku kĩa mĩaka ĩtatũ ũgĩũka rĩ kĩoneki gĩaku kĩhana atĩa? Ndĩrahoya Ngai akorwo athokithĩtie step ĩngĩ hote gũkorwo na my own brand na hote nginya gũteithia other talents tondũ gũkũ Kenya twĩna talents nyingĩ mũno no he andũ matangĩhota kwĩyũkĩrĩria o enyewe. Ũrakora mũndũ ena talent no ndarĩ mbia cia gũthiĩ studio, mũndũ ena talent no ndarĩ nginya mbia cia gwĩka video. Rĩu ndĩrahoya Ngai anyitĩrĩre ambe anyitĩrĩre tondũ onaniĩ ndirĩkĩrĩ na ũteithio ndĩrenda we anyitĩrĩre anjoe handũ onaniĩ ngũhota gũteithia mũndũ andũ 1 2 3 ngorwo na brand yakwa ngorwo na studio yakwa na ngorwo na rĩtwa handũ ndĩhotaga gũteithia mũndũ na kũmalink na andũ aya anene. Ũguo kĩu nĩkĩo kĩoneki gĩakwa na ngorwo ngĩina nyĩmbo ciakwa na cikorwo cigĩbundithia andũ to kũina tu gwabundithia mũndũ through your music. Nũ ũkoretwo agĩkũ inspire na nũ ũkoretwo akũnyitĩrĩire mũno thĩinĩ wa music industry? Thĩinĩ wa music industry ndĩna andũ ndingĩhota kũmatanja othe no ndĩna andũ kadhaa manyitĩrĩire ta MC Rosemary Karĩ nĩanyitĩrĩire mũno. MC Rosemary Karĩ nĩahete shows nyingĩ mũno. Mena DJ Sizzla mahete shows mũno. DJ Dibul nĩanyitĩrĩire mũno, DJ Smiles. Acio he music industry acio nĩo mandeithĩtie na he arĩa mandeithĩtie matarĩ music industry-inĩ.
ta Paul Mbugua Kamau ucio nĩ anyitĩrĩire mũno, ucio nginya nĩ sponsaga akanjĩra ũrenda mbia cigana gwĩka rwĩmbo rũrũ kana ũrenda kĩ na kĩ, akasponsor na mbia ciake out of his own will. My mom nĩ anyitĩrĩire mũno tondũ ona ndarelease rwĩmbo mũndũ wa mbere gũpost akorwo my mom, agapost nĩonaga twekĩra status ngamenya we ndĩna support na my family, my brother and sister na andũ aingĩ mũno, andũ aingĩ nginya ndingĩhota kũmatanja haha othe tondũ ndamenya ndauma haha nĩngũhũrwo iboko baadaye, no andũ aingĩ mũno matikahũre. Na hena aunty ũngĩ wakwa akorwo e mũini etagwo Joyce wa Kĩnuthia, nowe ahũraga mbara mũno akanjĩra nyine gospel, akorwo e mũini wa gospel, no nĩngũina gospel very soon. Rwĩmbo rwa inspire nĩngũhota kũina. Na no nyende mũno tondũ wĩna an original song ĩrĩa watwĩra wainire ũkiuga nĩ thengio, ũtũhutĩrie nĩguo na ithuĩ tũkĩmenye Ngai he ũndũ agĩgwĩkĩire kahinda kau. Wĩtagwo Thank You Lord. Kũinwo thank you Lord, thank you, nasema asante, thank you Lord, thank you, nasema asante, mimi nianze wapi kukusifu Baba, kweli wewe ni mighty, kweli wewe ni mighty. Uwe ukaniokoa, ukanikomboa, ajali kanilinda, shetani kamshinda, kanipigania mimi mshindi. Baba wewe jemedari, umefanya miujiza. Baba nimeona waweza, nitakusifu, umefanya miujiza. Baba wewe jemedari, umefanya miujiza. Baba nimeona waweza, nitakusifu, umefanya miujiza. Jemedari wangu thank you Lord, thank you, nasema asante, thank you Lord, thank you, nasema asante, rũkũ inuo. Wallace nĩ ndĩrona wĩna irema, irema iria wakĩrĩire hĩndĩ ĩyo cikũririkanagia kĩ rĩrĩa waciona? Irema ici rĩ cindirikanagia harĩa Jehova andutĩte, handũ itangĩahotire kwĩruta, handũ harĩ horu mũno, handũ harĩ na mathĩna maingĩ mũno. Rĩu at some point nĩngenaga tondũ hena andũ mahĩtũkĩire ũrĩa ndahĩtũkĩire na matiacokire, no niĩ nĩanjikirie kũu na akĩnduta, ũguo arĩ na wĩra atarĩkĩtie naniĩ, ũguo nĩnyonaga na ngamwĩra nĩ thengio nĩ tondũ ũguo hana, na ũguo hana ndũgũtũma njage kũruta mawĩra na njage gũ socialize ũrĩa ndarĩ. Ciugo ciaku cia mũthia ũngĩra mwĩroreri? Ngwĩra mwĩroreri erutanĩrie na amenye kĩrĩa gĩothe aragerera it has a reason, na Ngai nĩoĩ o mũndũ wothe o harĩa arĩ, onokorwo nĩũragerera mathĩna maingĩ mũno, Ngai nĩakũĩ o hau o mau, kĩu ũragerera wĩ ika, Ngai nĩakũĩ na Ngai nĩarutaga mũndũ handũ atangĩhota kwĩruta. Ũguo omĩrĩrie tu na endelee kũhoya Mwathani tondũ we nĩwe ũrutaga mũndũ handũ atangĩhota. Ona arata aya akwa matingĩahotire kũnduta thibitarĩ, onokorwo nĩmacangire mbia, onokorwo nĩmekire atĩa, no Mwathani nĩwe ũhotaga kũruta, gũcokia mũndũ handũ atangĩhota kwĩtwara. Ũguo whatever you are going through, just pray to God na Ngai nĩegũkuonekanĩra. Na thina album ndĩrarutire ta few months ago, mathi mathikĩrĩrie Boomplay, hizo music platforms ciothe, mathi mathikĩrĩrie ĩtagwo Just Do It, nĩyagũkwĩra mũndũ you can do it, kĩrĩa gĩothe ũreciria no wĩke
ukitia tu bidii kidogo, you work hard na ufocus na mũtũrĩre waku, kĩrĩa gĩothe ũrenda Ngai nĩakũrehaga on your way. Nowe onakorwo nĩararehe-rĩ, agũthongagĩria o hanini nawe ũthonge hanini, rĩu kuoguo no must work hard. Ĩĩ. Nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ wĩnayo kũrĩ arata aku na andũ arĩa makũnyitĩrĩire hĩndĩ ĩyo wakorirwo ũkĩgĩa na mũtumia? Ngũmera nĩ thengiũ mũno nĩ tondũ nĩmanyitĩrĩire na mahoya na mbia na message cia love. Ngĩmera nĩndĩmendete mũno na ndingĩhota kũmera nĩ thengiũ na kũmacokeria kĩrĩa gĩothe mandutĩire, no ngoro yakwa nĩndĩmaigĩte handũ hega na shukuru sana from the deepest part of my heart. Na Ngai amarathime. Na mũno mũno Paul Mbogua Kamau, ngũmwĩra nĩ thengiũ tondũ harĩa andutĩte nĩ haraihu mũno. Mũno na nĩasponsete maũndũ maingĩ mũno, nginya mbia iria angĩhota kũnjĩra spendete on me ndingĩhota kũmũcokeria angĩnjĩtia thaa ici. No Ngai amũrathime na amuongerere ingĩ nyingĩ biũ, na amuonekanĩre na bamĩrĩ yake yothe. Platforms cia nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ũngĩonekana kũ na ningĩ ũheane namba cia thimũ? Platform ya YouTube nĩ Wallace Malik. Wallace Malik YouTube, Wallace Malik Facebook, Wallace Malik Instagram, handũ hothe nĩ Wallace Malik. Nĩ WOLLACE, Malik nĩ MARLICK. Wallace Malik. Namba ciakwa cia thimũ mũndũ angĩenda kũnjetha nĩ 0716 220 123. 0716 220 123. Nĩ very available he wĩra. Wĩra kũina? Kũina ndĩ very available. Nĩnyinagĩra andũ weddings, ũthoni-inĩ, kũndũ guothe nĩnyinaga. No mathiko itainaga. Nĩkĩ? Tondũ nyĩmbo ciakwa ci cia mathiko nĩ cia wendo. Rĩu ndingĩhota gũthiĩ kũmwĩra mwendane handũ ha kĩrĩa. Tunakuombera ũndũ wothe ũthire mwĩroreri link ĩyo ĩ hau ya kanda ĩno, tugerie tugerie kũmũsupport onake akinye kĩrathi kĩu kĩngĩ maigua mangĩ ma gũkinya. Ningĩ kiugĩra ngathĩtwo bathi wa mwena. Na niĩ njĩtagwo Kate Infinity, angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũkorwo ũgĩtwĩrorera, ũhithe subscribe button na roho no ũtwandĩkĩre comment kana any view ĩrĩa wĩnayo, na njokerie Paul Kamau o ta ũguo always akorwo agĩtwĩra ngatho nyingĩ, nĩakoretwo akĩtũnyitĩrĩra mũno nĩ wĩra ũyũ tũrakĩruta. Tuonane rĩngĩ in the next video. Bye bye. Bye bye.